Rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Kĩũngano gĩa kũrũmbũiya ihoto cia ciana gĩa Children's Welfare kiugĩte ũthuthuria wao wonanĩtie kaunti ya Embu na ya Tharaka Nithi arutwo aingĩ nĩ arĩa maratiga mathomo kumana na ng'aragu. Nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa ciana ku drop out of school nĩ ũndũ wa kwaga irio. Ũguo ithuĩ ta Child Welfare nĩ tũroka tũka identify schools thĩinĩ wa kaunti ici iria tũkũhota gusupport na irio, harĩa tũtwaraga indo ta cereals, that is mbembe, mboco, ndengũ, tukaheana mũhĩa mwere nigetha ciana citũ ihote kũrĩa irio na ihote kũnyua ũcũrũ na nigetha ihote ku-attend cukuru. Kĩũngano gĩkĩ kiugĩte nĩ mambĩkĩte mũbango wa kũbe ciana irio mathukuru-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana worĩrwo nĩ gĩthomo, makiuga mbere ya mũburo na ya rũgongo nĩ gatagatĩ-inĩ ka icigo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na ritho rĩngĩ amu maramũkĩra riboti cia ciana gũtiga thukuru o mũthenya. Embu County twĩ na section igĩrĩ cia Embu County na side iria i-affectedwo mũno nĩ Mbere North na Mbere South, where twĩna areas ta Kĩrie, kĩa Mbere, Makĩma na side ya Iciara iria ikoretwo itakura mbura na ciana nyingĩ igakorwo itirathiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kwaga irio. Matũũra-inĩ matiganĩte ma Tharaka Nithi na kũriboti nota ici, kĩũngano gĩkĩ gĩkiuga megũtigĩrĩra mũbango wa kũbe arutwo irio thukuru-inĩ nĩ wagacĩra. Side ya Tharaka Nithi twĩna side cia ta side ya Kathwana kũrĩa gũkoretwo pia kwĩ very dry. Meru County nayo nĩ tũkoretwo na places ta Tharaka, ta Tigania na Igembe Central iria ikoretwo irĩ very hit na igakorwo itarĩ na mbura. Makĩũria thirikari gũtacũkia ikinya rĩa naihenya gũtigĩrĩra ciana na andũ akũrũ nĩ magitĩrwo kumana na ũrũrũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakĩrĩria matũũra-inĩ matiganĩte na njĩra ya kũbeo irio cia ũteithio. Obo nĩ maugĩte matigwĩtĩkĩra kwĩrorera ihoto cia ciana ikiuno nĩ nginya arĩa mararutithia ciana ici mawĩra maritũ. Ciana citũ iria irandĩkwo mawĩra ma nanja iria itũraga inyamaragio nĩ twagĩa na mikakati muhimu ya gũtigĩrĩra atĩ ciana icio itikanyamario rĩngĩ. Atongoria aya marĩtio ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũbe makĩria ma arutwo 50 ceki cia mathomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maci wa Ndia wa Mũrĩithi.